Ica ikuhĩ thogora wa mũtu wa mbembe nĩ ũkoretwo wambatĩrĩte nginyagia ciringi 120 kuma ciringi 90 iria ciendekithĩtio nĩ thirikari. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene mweri-inĩ ũyũ wa ĩna kumana na kuongerereka gwa thogora wa maguta hamwe na indo ingĩ. No mũthĩ ene ithĩi cia mũtu wa mbembe metĩkĩra rĩtana rĩa Ministry ya Ũrĩmi mũcemanio-inĩ wa kwarĩrĩria ũrĩa mekũgũithia thogora wa mũtu wa mbembe thutha wa gũkorwo wongererekete na ciringi 30. Ciumia igĩrĩ hĩtũku Minister wa Ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩarĩga kwĩranĩra kũheana mbembe kũrĩ athĩi a mũtu wa mbembe agĩkorwo thogora wa mũtu nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwambatĩra. The mandate of the National Cereals and Produce Board is that we have to cushion our people. So again, we are discussing as a ministry at what juncture do we release the maize to the millers. Rĩu makũmbĩ ma NCPB marĩ na ngonia milioni 4.3 cia mbembe iria ingĩkorwo ikĩhũnia Kenya kwa ihinda rĩa mĩeri 2 yũkĩte, gũkĩrĩkana atĩ arĩmi a mbembe nĩ maigĩte ngonia cia mbembe milioni 13 metereire thogora wa mbembe wambatĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.